Kũgũithio gwa bithi kothi-inĩ ngũrani thĩinĩ wa university cia mũingĩ gũtanyĩtwo kũgucĩrĩria namba nene ya arutwo arĩa matakoretwo na ũhoti wa kũrĩha bithi. Thirikari ĩtanyĩte kũgũithia bithi na gĩcunjĩ kĩa 30% na makĩria kothi-inĩ cia ũrigiti na engineering iria marĩhi macio makoretwo marĩ igũrũ. Train graduates who are ready to join industry and join employment with the requirements that are important and relevant for them to be able to cope even as we move toward a new world, and this of course heralds a new age. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa mathomo ma igũrũ Dr. Karo Hunja nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2029 gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo a mathomo ma CBET nĩ magatiriha mathomo macio. Our market is limited in terms of employability, so we have to make our students competitive, and that means they must have both the skills, hands-on skills, but also they must be AI literate. Ministry ya gĩthomo hamwe noguo ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arutwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matiriha kothi iria marathomera gũkũ makĩendekithia ũheani wa mathomo makuruhanĩte na ũhũthĩri wa AI. Our universities have already identified these clusters and they are already strengthening these clusters. Our deans in the School of Education are the 600 that have been trained, and they are already developing curricula because they will be training the teachers of the future. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.